Njĩtagwo Doris Njuthe Munyi, na niĩ nĩ niĩ nyina wa Edwin Mũrĩthi Munyi. Hau niho tukwambĩrĩria tabarĩra ya Wathire kũ kuma mwena wa Furaha kaunti-inĩ ya Naikuru. Tũtimũiguĩte, tũtirĩ twamenya kũrĩa athire, no twende kũmenya. Kambuge Mũrĩthi atũtigĩra na ciũria nyingĩ. Aita tuge nĩ ta mwana wakwa, yani kĩ mũciĩ. Nĩ ngeragia kũrigwo Mũrĩthi no aume ũguo aterĩte mũndũ kũrĩa athi. Angĩkorwo no athiĩ no ngĩatigĩra wauga na athiĩ bandũ fulani, nĩgetha mũndũ angĩkwenda no agũcarie bo. Tukĩra gũtigĩte mũndũ na ciũria nyingĩ. Akiũragia nĩkona mũbĩtĩrie, kona kĩrĩa tena ciũria icio nyingĩ. Mwana wa mũtumia ũyũ ena mĩaka 10 kuma ora. Nĩ ũhoro wambire gũtũma kangia, no ningĩ kanũti andĩkĩte akiuga athiĩ abroad, na abroad athiaga ndaugire nĩkũ, na agatwĩra o hau kanũti-inĩ tũtikamũcarie, we nĩwe ũgatũcaria. Rĩu abroad endaga gũthiĩ kũruta wĩra, na tũtioĩ kana arĩ na passport kana ndarĩ, tũtingĩahotire kũmenya athiangire atĩa. Rĩu ihinda rĩa gũcaria andũ ao aya marona matigweterera. Mĩaka 10 nĩ mĩingĩ mũndũ atarĩ ona mwana wake, na rĩu rĩ ona korwo no tũmenye harĩa arĩ rĩ, aikarĩtie kũrĩa arĩ rĩ, no wega gũkĩra tũkirĩte ũguo tiramenya kana arĩ oho kana nĩ atĩa gwathire, na mũndũ amenyete mwana harĩa arĩ no wake na aiguaga akenete na atarĩ na ruo ngoro. Rĩciria rĩakwa rĩ, tondũ nĩwe waigĩte ngũkũ gũkũ kĩnyũmba gĩkĩ kinya mũico, nĩwe waigĩte ngũkũ, na ngũkũ icio nĩ ciambire gũkua atathiĩte, na ndatwĩre tacokaga kũmenya thutha. Na tondũ we nĩendete gũcaria mũno rĩ, nĩendete kũhũra biacara mĩthemba mĩingĩ rĩ, ndĩciragia no gũtuĩka atuĩkire disappointed, na akĩona atagĩrĩirwo nĩ gũikara rĩngĩ. Rĩu agĩthiĩ ngũkũ nĩ niĩ ndacokire kũrera tondũ itiakinyĩte ona cia gũkũra. Rĩu nĩ ũrĩ waigua ũhoro wake, hihi kana nĩ agĩthire kũraya o kũraya nginya ũtangĩigua ũhoro wake? Hau nĩho itoĩ, rĩu ona ndiĩciragia tondũ rĩrĩ, ndirĩ ndona mũndũ okĩte na njĩra akanjĩra nĩ aramuonire kana nĩ amũiguĩte. Ona cario WhatsApp-inĩ ndionekaga. Rĩu gwĩciria harĩa arĩ koragwo kwĩ hinya, arĩ oho tondũ thamiri cia mũndũ, yani ndaikarĩte ngĩĩraga atĩrĩrĩ no arĩũka. Rĩu nĩ kuona ndĩrona thikũ nĩ cithire mũno atokĩte, na ngakĩhoya Ngai amũcokie na mũciĩ kana amũhe ngoro ya kũigua no ende gũcoka na mũciĩ. Tondũ rĩu rĩ, gũtikoragwo arĩ biũ mũndũ aikarĩte o ũguo na ndũratindĩrĩra ũkahana ta wateire mwana o ũguo, mũndũ nĩ aiguaga kwenda kũmũcaria. Mũrĩthi arĩ mũndũ mũkiri, ti mũndũ wa andũ wa gũtindanĩra na andũ, shughuli ciake arutaga weka ũguo, no kũbĩtĩria mũndũ nĩ ndaĩ na hinya. Mũrĩthi nĩ twarutaga wĩra nake, wĩra twarutaga nake wa kwendia thigara, nĩ twendangirie thigara nake, maũndũ magĩũka magĩthũka,
Uriya maundu mathukire tukambia gwiciria uboro wa wira na rutaga kwendia migate kendagia migate nake na mutigirite wira ucio arute na no aurutangire agiuka akiga nguku kwinguku ayete cia avogu. Okay, cia nguku nyingi undicire ndire ndivotaga kumenya kana ici ciatumire yani athie ndio ciakwire ndimenyaga ni ndu no kinu kiongithota gutwira gitumi tondu kana gikorwo ni nguku ciakwire no ngerira mundu kuvana ona ena mwihoko ni agucoka. Ni ndiramumisi muno tondu ndirouga na korwo eho tondu riu ni nyinukite gicagi ngambiriria tumaundu na kou ti wongera gitigwo guku mutigire mucii mwanake riu coka mucii onakorwo woigire ugacoka wenda ndinwe ndirakwire Edwin tafadhali itikira tu ongorwo ni uranjigua mugambo wakwa itikira tu uke ithue ni tugucaragia nya brothers ciaku ona makasini no maragwetha na ni wega korwo no uke tuhote gukenanira hamwe. Tafadhali ungeigua mugambo wakwa itikira guka kana tugurire thimu tuhote kumenya hari uri kana twamwitaga ritwa ringi twamwitaga Brat. Okay, bari uri no tukorwo tugikwenda muno tondu kuma wathi maundu macenjetie muno. Shosho uria gwakwa ni mama mkubwa mukuru twamwitaga mukuru no apasire ni watigite ni na mwana umwe na ciana igire. Maundu uria watigite mavana tigu mavana ethariri ugu no atukuthaitha muno bari uri uvuto ni ngoro ya muciari kwanza tondu no magira muno ngoro agigwiciria kuria wathire na ndaramenya na ndena mundu wa kuria kuria wathire no tukuthaithe tu ucoke mucii. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya wathire kũ.